Atatu aya aria ni ndereba wa mbathi ya thuthaite ya Nazigi Edward Gitau, ikanga riake Nicholas Mwangi na muruti wira wa ceceni ya maguta mwena wa Githurai Meshak Mwangi nimatuiriirwo kunyongo ni undu wa kunyitikana na mahitia ma wici wa kuhuthira hinya na kioho kingi kia miaka 25 o mundu ni undu wa kuhahama muiritu umwe mbathi-ini ria mari nayo. Agitua ciira ucio mucirithania wa igoti-ini Francis Adanyi niaugite mwena wa thitango niurutite wira muiganu wa kuonania atatu acio nio mekire ngero iyo. This court always acts with mercy even for persons who are convicted of the most serious offenses. It was committed in a most heinous manner and a commensurate sentence is therefore called for. Kuringana na mucirithania giko kiu kiari kia urathoni na gia kuna kihoto kia muiritu ucio. Ekuirwo aya mathitangitwo ati kuri tariki 19 wa kenda mwaka-ini wa 2014 ni matabanirie ngero iyo na kuiya indo cia muigana wa ciringi 41,700 cia muiritu ucio uria wari muthii ngari-ini ya ukui iria mari nayo. Magiitetera atatu aya ni maugite maheo kioho gia thi makiuga ati ni maikarite ihinda ria miaka 3 rumande mbere ya itua riri gukinyanira. Itua riria rikinyaneirio ni igoti muthenya wa umuthi ria atatu aya gukorwo makiuragwo ni githomo kiiganu kuri muingi ati o mundu ni abatie gutia kihoto kia uria ungi. Handu-ini ha Kameme TV kuma mucii munene wa Nairobi, njitagwo Ngina wa Wandurwa.